Maofitha ũgitĩri kwambĩrĩria birigiceni icagi-inĩ cia Kivumbini na Ronda kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa ikundi igĩrĩ njĩkĩrĩre mũkana gũkanĩrĩra. Ĩno nĩ thikũ ya kana. O rũcinĩ tũragia kũrĩkia rĩ, tũke tũrore mwana ũyũ. Kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 13 gũkuĩra ndemu-inĩ ya Rũngĩrĩ rĩrĩa marathiĩte gwĩthambĩra na aruna ake. The 4-acre pieces of land that was given by government to the rice farmers. Na arĩmi a mũcere a Mwea Irrigation Scheme kũgĩa na mwĩhoko wa kũheo title deeds thutha wa kamĩtĩ ya mĩgũnda ya Senate kũria mĩhang'o ĩno ĩteng'erio.